Ugikia rucini rwa muthi ahuri biacara aria nduka ciao iratuirwo muthenya wa ira marokire gutara hathara makigeria gucokaniriria kiria kingihonokirio. Aingi ao maugite mirurungano eno ikiambiriria gutirari na uici kana uthukagia wa indo indi hwaini nirio maundu marahitanire na wikinayo urambiriria. Maandamano kuma riria marambirie mathaa ma kiroko nginya mathaa ma thaa mugwanja kurari kwega muno. Anake maandamanaga wega matekuhutia indo ciene, anake maandamanaga na thayo matekuria undu ungi, no gwakinya mathaa macio mangi ndiamenya kuri andu maraumire tondu ndonaga andu acio maraiyaga ni new face totiana kia guku aingi ni ta andu mararehetwo magoka gwika atia guthukia guku ndina tukanio na hani ta andu aria maragomaga tita GNC iyo iratuika ni wera goma ni akora tondu ungirutheria ta supermarket ino murango na thutha urari mutue supermarket iri hau thutha ni irairwo ungirutheria ngari teno ihaho ni irabunjirwo gicicio koguo no hathara turatara gutiri faida ona akotwe one time gutihingo tuongetha one time namna hiyo. Ngoritie ayuthi ona makirutaga mugambo wa kuri thirikari mekeguo na njira itagutora akenya ngi hathara. Thai kwi mundu utari hakoroka kwi mundu ndakora ikaire thi nduka-ini yake tondu ndikire kindu ukarigwo mundu tocio ona kuga one time gakwa kuga ri abe arokira hau nigetha nduke ni athinira hau nduka ni irairwo ngari ni irahura uguo icicio noguo ni tukwenda kuga no turatara hathara koguo thirikari ni thikiririe tondu ndingwenda kuona hathara teo hindi ingi ikioneka. Maofitha a kaunti ya Laikipia ni macereire aria marahutirio na maugite hathara ya muthenya wa ira ikinyiirie gatagati ka milioni 70 na milioni 100 handu-ini ha Inooro TV ndi kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Githui wa Wairimo.